Mũhunjia. Nĩkĩ mũhunjia? Tata tata rĩ wa Kamau arandehera andũ a media. Ta nyendagia bangi niĩ kana nĩ kũhunjia hunjagia. This is nonsense. Niĩ ndikwenda mũrimũ wa wa Kamau. Aende na huko na familia yake na bwana yake. Hatarĩ hakiri. Mũhunjia, nĩ ithuĩ. Ah, Nĩkĩ wakĩũra ũguo? Nĩ Mũceba TV. ah, tarĩ inyuĩ mwĩtagwo Mũceba. Ĩni. Ndĩrarigwo atĩ ndĩramuona mwena wa Kamau. Ngarigwo atĩrĩrĩ na wa Kamau ndakona mũtwe mwega. Ngai. Andehera andũ ta nyendagia bangi niĩ. Wakĩũra nĩkĩ na we nĩũrakĩmenya ndwendagia bangi? Wĩ kanitha nĩ kũrarehete thĩna atĩ sadaka nĩ ĩraiywo na makanjigĩrĩra. Nĩ mwakinya? Nĩ twakinya, nĩ Eh, twakinya. Karibuni sana. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Ehe. Ya, karibu. Mwiroreri wa Mshefa TV, karibu sana. Niĩ nĩ niĩ metaga Mshefa ba mkuu, nĩ niĩ ngũrehagĩra story different kuma kũrĩ andũ different, wasanii ona andũ matoĩkaine, amwe magoka gũtũ inspire nao arĩa angĩ matũrehagĩra story imwe igatũtiga tũmakĩte, story cia magigi, no rĩu gũkũ rĩ tugaga reke ciume na ene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire gũcerera comedian wĩ haha ũrĩa ũtũkenagia kũrĩa nenda-inĩ cia TikTok, Facebook na YouTube. Nĩ ndoka nĩgetha tũmũmenye. Yes sir. Aya, Ũhana atĩa? thayũ biũ. Mũhunjia. Ũguo hana. Ũrakĩnjũria hana atĩa na nĩ ũrakĩona hana atĩa? Atĩrĩrĩ, Ii. nĩkĩ ũranyona ũkora mũhunjia? Eh, niĩ nĩ ngũmakĩte ũyũ wa Kamau ndakona mũtwe mwega. Na niĩ njaragia cia wa Kamau reke ngwĩre. Ĩĩ. Andũ makona ta itarĩ kĩ? Gatarĩ mũtwe mwega. Wa Kamau tene Ehe. nĩ niĩ ndamuoete it was 1842 Ĩĩ. ngĩmũtwara rihabu kĩraikũ kĩrĩa kĩrũrũ reke ngwĩre mũceba tiga gũtheka Ĩĩ. tiga gũtheka Yes. kĩraikũ kĩrĩa kĩrũrũ nĩkĩo kĩaigĩrĩire nĩ ngoma ya gũikĩrio Koguo nĩ kuga wa Kamau ndarĩ mũtwe mwega. ndakona mũtwe mwega ona mũthuri makĩonanĩire mathare Ĩĩ. andũ acio nĩguo mahikanie rĩu Ngai. nĩwakĩona kanitha ngĩndiri na andũ agũrũki Ĩĩ. it is like that Na nĩkĩ makũragia? Rĩmwe nĩ kwagwara na kũu magĩkũhũra manga nĩ mekire atĩa? Nĩkĩ kĩũru? Thĩna wa kanitha wakwa rĩ nĩ ũmwe Yes. nĩ mahothaga na makenda gũkinyĩra kũrĩa sadaka yathiĩ Ah. nona rĩu twĩrega gwaka kĩoro na no maranjũria atĩrĩrĩ pastor tondũ twarutĩte 2000 cia kĩoro rĩ Ĩĩ. ngĩmoria kĩoro kĩa ihiga 2000 no ciake Yes. no ciake Itingĩaka. koguo nĩ niĩ ndĩrathire nduma-inĩ handũ ndĩrona kĩ ukitoa ciringi zako 70 Yes. tiga gũteng'erera kũrĩa ciathi mũraika nĩ ũrona agĩkĩra ngari maguta Ona tiga ũguo mugaga mũhunjia arĩ yake. Yeah. Maugaga mũhunjia arĩ yake. Ndĩ ya ng'ondu ndĩe chiwawa we no ũrĩe chiwawa ng'ondu ciĩ Ndũngĩrĩa hau chihuahua. hapana ĩni Ũkwenda rĩu magũcangĩre wĩre kanitha magũcangĩre ũkĩgũre gakari mũhunjia we nawe. nĩ nĩ ngeretie Ehe. no rĩu mũndũ nĩ aroraga nĩa maragũcangĩra mũndũ nĩ aroraga harĩa ũracangĩrwo Ehe. ũkona nĩ kaba magũcangĩire ĩ Yes. ona harĩ ma ũkũre ona tũratũ tũingĩ Yes. tondũ as kũrĩa tu ndĩratwara kiugo nĩ thiaga kũraihu by the way na thiaga magũrũ Yes. no ndagũrĩire ũgaikia nĩ gaikia Ĩĩ, nĩ kamũithikiri Ka Black Mamba. one Ehe. kau nĩko thiaga nako Yes. ĩni Kagoti nĩ ũratumire. kagoti nĩ ndĩratumire nĩ Ah, ndĩratumire ndĩrona nĩ kega rĩu. Ah, kwisha. Ah, kagoti ndatumire biũ Ĩĩ ndatigĩte wĩra ũtume kagoti. Ah, hena rĩrĩ hena mũtongoria wandũmĩire mbeca akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ehe. tumithia kagoti Kwisha. ya Thikũ ici mũthũkanĩte mũrerũrwo nginya nĩ atongoria. Of course. No nĩ nginya mbara mũrarũa na atongoria. Nĩ favor. Tatarĩ favor. Yes. Rĩu nĩ ũgũtwĩra ũrĩa wĩtagwo Ĩĩ. na ũtwĩre wĩkaga atĩa. Nĩguo. Yes. Njĩtagwo Pastor Kĩnoru. Yes. No rĩrĩa niĩ ndaciarirwo nĩ baba na mami witũ rĩ, maheire Samuel Gĩcerũ. Samuel Gicheru. Ĩĩ. Mhm. Na niĩ nĩ ũndũ wa ngoma ciakwa rĩ, ngĩona no ndĩigĩrĩre rĩtwa rĩ, Ĩĩ. ngĩona rĩrĩ ti rĩiganu. Yes. Ngĩona ndĩigĩrĩre Pastor Kĩnoru. Kĩnoru rĩauma kũ? Kĩnoru rĩ, no kĩũndũ gĩkoragwo ngoro-inĩ. Ĩĩ. Ũkona nĩ ũrĩ uko na wito. Ndũriragĩri kũnora. Niĩ, ah, ndiĩriragĩria ndiĩriragĩria andũ anoru he harĩa matakinyaga Ĩĩ. Na andũ anoru reke ngwĩre nĩ arĩa ũneaga ngari wĩ taũni, mũthiĩte Thĩka makanogera also. Ndakũrwo na kũnora kũu. Ũrĩa ũhũragwo mbara ndakũra ndũngĩhotaga kũra ũrĩa ũraga. Ndũngĩhota. Rĩu nĩkĩo ona ndĩ flexible na nĩ hoyaga niĩ andũ makĩhoya ũtonga, andũ makĩhoya mbeca, atumia ega, hoyaga Ngai ma ndũkananorie, ndũkananorie, njikarage ũguo hana. Ndũkanetĩkĩre hanane na rĩtwa rĩakwa. Hapana. Ndingĩenda. Wow. Rĩu nĩ ũgũtũhe njani yaku ya comedy. Ũtwĩre wanjiri comedy rĩ. Yes. Nyanjie rĩu. Nĩ rĩu tũraria na ndiramona. Rĩu aya. Oh, me haha thĩinĩ. Nĩ marakuona me haha thĩinĩ kamera-inĩ. Oh, Ngai, ah, inyuĩ mũrĩ ega. Ona ndikũmageithĩtie. Mageithie. Njĩtagwo Pastor Kinoru wa Heaven Express. Na Mũceba rĩ, ngoma ciake cimuonirie oke gũkũ ũmũthĩ gwakwa. Na ndarĩ na sadaka, ndarĩ na gĩcunjĩ. Nona nĩ aikarĩte haha na agoka kwa mũhunjia hana ũguo, ndarĩ nginya na mũrũ wa mbere. Ũrũgamĩte ũguo. Nginya nginya mũndũ nĩ aconokaga agĩthiĩ kwa mũhunjia ũguo. Ndĩmwĩre karibu sana. Nawe ũtaboroete gũkũ kwa Mũceba. Nĩ Mũceba. Nĩ Mũceba TV. Mũceba TV. Mũboro. No anyita nakuo gwake kũnunge gĩtũngũrũ. Rĩu niĩ ngetagwo ũguo mwaigua, hunjagia thĩinĩ wa kanitha wa Heaven Express. Na ũngĩnjĩtĩkia ngũtware matu-inĩ, ũngĩkinya wĩ nyika. Ta wagĩthekerera Mũceba. Nĩ gũtheka. We ndũrathiĩ na arĩa marathiĩ. Niĩ ndirathiĩ na arĩa marathiĩ. Kaĩ nĩ mathiage. Magũtige gũkũ Matige ndũrĩ na haraka. Ndiĩ na haraka. Ona ũrathiĩ ũtigĩre ũ ngima. Ndigĩre ũ ng'ondu. Ndigĩre ũ sadaka, nũ ũrĩrĩaga sadaka. Ndigĩtĩkĩra. Reke ngwĩre angĩkorwo he maica mega nĩ mahunjia. Ũikara ũguo ũkaigua mũhunjia ndagĩikĩri cia cai. Aya. Aya. Koguo ona tũtingĩona rĩu tũikarire nawe haha. Atĩ kĩ? Tũtingĩonana. Niĩ na Ruto tũhana ũũ. Mũcara. Niĩ na Ruto. Nawe. Ndũhe ng'ano ngũhe. Aya. Twĩre rĩu rĩ, njane yaku ya comedy wanjirie rĩ? Njane yakwa ya comedy rĩ, niĩ ndihithanaga njaragia ma. Tondũ ndĩ mũhonoku. No anyita? Nawe na ndũkire ngwĩhe ma? Nĩguo. Hena gacaitani kaingĩragĩra mũndũ wĩ handũ. Niĩ ndianjĩti na comedy. Ndanjĩti na wĩini. Ah, warĩ mũini? Ĩĩ, ndarĩ mũini. Na nĩ ngwenda kwarĩria ma producer a nyĩmbo na mamũthikĩrĩrie wega tondũ nĩ mwarĩ a kũnde. Walikuwa wanitupe. Makũhenetie gũkũhenia. Ngĩandĩka nyĩmbo na ngĩthiĩ studio. Ndathiĩ studio rĩ, ngĩina, producer akanjĩka yeah, yeah, yeah. No e thĩinĩ wa ngoro yake nĩoĩ hatirĩ ũndũ hahana. Agĩgũte. Akĩnde. Ndirikanaga mami witũ tondũ kwarĩ ona Sunday. Matiakomete meterere thire kũina, meterere rwĩmbo nĩ mwaki mwaki. Rĩu ndĩramera niĩ na Mũigai twĩ haha, Mũigai wa Njoroge ni hapa tũrĩ ina nyĩmbo nake. Rĩrĩa ndekereire mami witũ rwĩmbo rĩ, akĩnjũri wĩna rũngĩ. Akĩnjũri wĩna rũngĩ. Karĩ dada Sara, atĩ wĩna rũngĩ. Wĩna rũngĩ. Nĩ ũraigua ndaina na ũrĩa bangĩte icunjĩ icio cia nyĩmbo, akĩona hatirĩ na ũtheri. Akĩona hapa hakuna mwangaza. No nĩ anjĩraga ũyũ we wĩ ũgatuni mũingĩ mũno. Na hĩndĩ ya ndambiri by the way o kuma tene nginya nĩ nda nicknametwo nicknaming. Rĩu gĩthũngũ ningĩ nĩ kĩrehaga thĩna. Nĩkĩreha. My grandmother rĩ, nĩ anjĩtaga Gaconi. Ndamũri Gaconi nĩkĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ me vituko. Tondũ we wĩ vituko na ndiũĩ kũrĩa ciaumire we. Ndiũĩ watukĩrie ũ. Na nda ndĩ class nĩ 4? Ndĩ class 4. Hena kĩũndũ ndekire. Kũndũ ndathiaga cukuru. Na ndiamenyire nĩkĩ ndekire. No on Sunday mbica ciakwa kanitha kũrĩa ndathiaga ciaihũrĩtio kila mahali. Nĩkĩ? I don't know. Kila mahali thĩinĩ wa kanitha thekete. Ndoria mũndũ ũrĩa aciĩkire kũbandika rĩ, akĩnjĩra atĩ ndĩraiguithĩkire tu niĩ njĩme njĩkĩre. Ai niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, no ndĩ class 4, no nĩ ndĩrona tene nĩ ndendete rendio mũno. Ngona rĩmwe nĩ ngaruta wĩra rendio, nĩ ngeka mana ũna, rĩu nginya ndĩ bara nĩ ndeyaragĩria. Tondũ nĩ rendio. Ndekoraga ndĩ nyũmba ndĩ nyika, ndendete Atangathi a Paraguay mũno gũkũ Rũnoro. Nĩ wakora ndĩ handũ njugĩte karibu sana gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nginya ngeragwo nĩ bangi na ndĩ kĩhĩ. Rĩu ndiũ kana nĩ ũrona kĩhĩ na bangi. Nona combination ĩyo, ũcio nĩ mũgũrũki biũ. Na ngĩamba ngĩturia. Ndaturia rĩ, nĩ ndakinyire form two. Wekaga ũrĩa Barabara FM ekaga. One ũcio ona ndĩmuona ngona tarĩ niĩ. No Barabara FM, reke ngũre thĩna wa Barabara FM nĩ kĩ? Nĩ arĩ kĩheo. Barabara ĩyo. No nona nĩ arahingũrĩte redio. Na andũ na andũ Maramũiya. na andũ ngoma nĩ mũru. Mauma thandĩ. Abuataga kĩoneki kĩa mũndũ. Barabara FM, reke ngwĩre. Redio ũrahingũrĩte. Wahingũra ĩngĩ, Ngai nĩ ekũmĩgitĩra na ũnjĩte tũmĩitĩrĩrie maguta. Tondũ nĩ ũrĩa ũtamĩitĩrĩirie, ndamĩitĩrĩirie. Ndamĩitĩrĩirie. Na nĩ ndamwĩrire. Kwica, ĩyo Nĩ ndamwĩrire ndũkanathake na roho. Matu-inĩ igũrũ rĩa ria. Clear. Kwica. Akĩrega. Tũtige cia Barabara FM. Niĩ ngĩanjia kĩ? Ndĩ form 2 rĩu nĩguo nda understandire what is comedy and what is singing. Ngĩambia kũ record just to clip tũnini. Tũkonwo nĩ andũ mũgwanja rĩu acio rĩu ũmwe nĩ mami itũ na brother yakwa atandatũ ndiũĩ nĩa. Wona no ta family. Ngĩũka ngĩthakaga o kahora kahora. Ndirĩ ndĩra understand nĩkĩ ndĩrenda as tondũ nda rĩmwe rĩ reke ngwĩre Mshefa rĩ, ndũkanahĩngĩcwo nĩ mũndũ. Tondũ he mũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, no no ngĩrekondi video ciaku na gĩthũ na gĩkũyũ citingĩonwo nĩ mũndũ ĩnĩ. Citingĩonwo. Niĩ ona niĩ nĩ kwĩhinyĩrĩria ndĩhinyagĩrĩria nyone. Ona nĩ njũĩ nĩ aratuona. Tũrĩ kwĩhinyĩrĩria. We, thaa ici nĩ kwĩhinyĩrĩria hinyagĩrĩria ũnyone. We, thiĩ na kũu mwathe. Atĩ ona nĩ kwĩhinyĩrĩria ndĩhinyagĩrĩria nyone. Nĩ kwĩhinyĩrĩria na mũka nĩ arorire. Reke ndikamũcambi, mũka nĩ arorire. Nĩemenya. Nĩ ũremenya, aragũtigĩra mwana. Rĩu niĩ rĩ, rĩmwe ngiuga njũkĩrĩte rĩ, ngĩona kagoti ka ndagĩtarĩ. That's where I started now. My friend akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we tengeneza TikTok. Thondeka TikTok we nĩkĩ ũraikara o ũguo? Gũtinia hanini rĩ, Tinia. Talking of kagoti ka ndagĩtarĩ rĩ, rĩu niĩ gũkũmenya. Gũkũmenya rĩu rĩa mbere gũkuona biũ, ndakuonire na ga video keho anga nĩ wahũrwo ngundi nĩ mũrwaru ũkĩmũhe ndawa. Agũrũki. Ndarutaga wĩra Mathare, andũ nĩ magaga gwĩtĩkia. Achana na mimi wewe, unaniulizia nini? Hey. Daktari, unaenda wapi? Wananipiga makofi. Nani hao? Nilikuwa nafanya kazi Kenyatta. Serikali imenileta huku kwa wenda wazimu. Wanafanya nini? Naenda kudunga sindano wananipiga ngumi. Sasa huyo ni watano amenipiga ngumi. Juzi nilienda kumpea chakula, akanipiga mateke. Mimi sitaki hii kazi. Hey, acha niende nikalime. Nimemfanya nini ananipiga kofi? Karibu sasa ni hata mimi nikuwe wazimu kwa hii hospitali. Hey, hapana mimi sitaki hii kazi yao. Hey, hapana. I'm not like them. Ndarĩkia ngo ndĩ ndagĩtarĩ wa atumia metagwo gynecologist. Professionally. Nĩthomeire On a gyna. serious note. On a serious note. Angĩkorwo mũtumia waku nĩ mũrwaru na gũkũ rungu, ndehera ndĩmũthambie. Ta wagĩtheka Mshefa, ta waku e mũrwaru. Ta waku e mũrwaru Mshefa. Ndingĩkũrehera ũrangĩrwara. Nĩkĩ? Ngo ndĩ ngaina. Wow. Ngo ndĩ gynecologist. Haya, ũkiuga wethe gabuti ka ndagĩtarĩ. Ngĩona. Ngiuga atĩrĩrĩ, na he mũrata anjĩrire ũngĩthi Mathare ũtarĩ na kagoti ka white, andũ a Mathare no makũhũre. No wĩkĩte kagoti ka white, meciragia wĩ ndagĩta. Wĩ ndagĩtarĩ matingĩkũhũra. Ngĩona tondũ andũ nĩ mageragĩra ndeto nyingĩ Mathare rĩ, ingĩcuti ka video ta kau. Ngĩcuti. Mama reke nguire. Ndagĩka Gathire ta mwaki ikũmi. wa nyeki. Ndagĩka ikũmi, kona nĩ andũ ngiri igana rĩu. Nginya mandagĩtarĩ mekaga challenge nako. Yes. Nginya mandagĩtarĩ. Ai, ngĩambi kuona rĩu niĩ ndĩ msanii. Karĩ ko karĩ ka mbere? Ya. Ala. Nĩko karĩ ka mbere. Na niĩ nĩ wĩra ũyũ ndanjirie rĩ, nĩ hoyagĩra mũno. Tondũ andũ nĩ aingĩ akũraga njata cia andũ. Na nĩ tũhoyaga Ngai atũgitĩre. Ndanjia na kau rĩ, ai, tũ video tũkĩambi gũcuhia. Ai, karigwo nĩ kĩĩ tũracuhia ũũ? Ka video karonagwo, arabu expectation ciakwa, o video rĩu ndĩrĩigagĩrĩra, Ĩrĩthiaga ĩrĩonagwo ũrĩa wonire ya mbere. Ti ũguo gũthiaga. Woi. Hĩ. Maũndũ macenjagia ĩ. Eh? Video Kaji kuona views 40. Video cuhia. Video cuhia. Ai mũrata wakwa etagwo Dada Sara. Kĩnjĩra we ta thiĩ ũgwe. Botige tutikinyite handũ ta Sara utue andũ acio angĩ rĩ a comedian acio angĩ rĩ mwacemanĩria kũ kamũira rĩu rĩu twĩ haha nĩ wanji gwĩkĩra tũ video gũkũ ndũĩkaine nĩ mũndũ. Oh ya. Yes. Rĩu rĩ ngĩambia wĩra. Rĩu nona tũ video no tũracuhia. No ona tũgĩcuhagia rĩ no tũronwo. Ĩĩ no tũronwo. Nona Yes. my first niĩ njugaga msanii mũnene ingiuga hakwa at that time tũrĩ twaruta twarutanithirie nake rĩa mbere wĩra etagwo Kadusko. Kadusko, aha, na ũkĩigua wakena mũno. Kadusko rĩ nĩ kĩũndũ nĩ favor ya Ngai, ndakwĩra nĩ favor ĩtũtongoragia. Kadusko agĩtana audition na ngiuga niĩ ma no ndĩramĩthiĩ. Nĩ ndĩrathiĩ kũ audition yekagĩrwo Mathare. Haya, yekagĩrwo handũ etagwo social community social hall anga kĩ handũ thiĩ ĩrĩa etanĩte rĩ ndathire ngĩ Oi. ngĩeterera moke, ngĩeterera Na moke. kũrĩa no kũrathiĩ na mbere. Kũrĩa gũthire na mbere ona matikĩrĩ hakuhĩ kũnina. Niĩ ngĩrĩkia ngiuga ndigũikara gũkũ tondũ matinoka, labda nĩ mapostponire na thimũ nĩ yarega, no na ngoma ũrĩa mũru na thimũ nĩ yahora, ndageri kũ boost rĩ nĩ ĩretĩkĩra. Niĩ ngĩinũka, ndainũka nda boost thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwa nini hamukukuja audition? Akĩnjĩra nĩkĩ ũrahenia we Na twatinda kũu. Na twatinda kũu. Niĩ ngĩmũria kona nĩkuo nyuma. Kai. Ĩ ngĩrigwo ta kũrathiĩ atĩa gũkũ. Wega nĩ ndahũrĩte gabica kũrĩa ndĩ ka ngĩmũtũmĩra nilikuwa huku na hamukukuja. Akĩnjĩra wewe haukujua ni Ulienda wapi. wrong. Ũthire kũru. No ĩka atĩrĩrĩ, rũciũ ka thaa 8. Rĩu ndĩrenda kuonia Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Rũciũ ũka thaa cigana? Thaa 8. Mshefa ndathiĩ thaa 8. Handũ njĩkwo audition ndaheirwo script. Wow. Na ngĩrwo you are the main character. Na ndwekire handũ. Na hatirĩ handũ ndeka kĩ kana kĩ. Wow. Ũcio nĩ Ngai. Ngai nĩ ahoririe thimũ yakwa. Ngai nĩ augire ndũgũthiĩ kũrĩa kwa kũu. Nona? Meke tondũ ingĩathire audition ingĩakorire ũngĩ oĩ gũthaka kũngĩra. Ĩĩ nĩ ma. Njehererwo nona? Yes. Ngai arutaga wĩra ũguo. Wow. Rĩu rĩ ũtaugĩte waũ rĩ ngĩcoka gĩbindi gĩkĩ ĩa rĩu ndathiĩ na bara ngageithagio, ndageithio ngeka ũguo ĩ nĩ ũkaigua kana harĩa supermarket, eh, that's Mr. Mwangi. Wow. Mamu wa andũ akauga hi, ngauga oh yeah hi. Marakuonire gwa Kadusko. Maranyonire gwa Kadusko. Rĩu hau nĩho ndokire ngĩthakaga, rĩu tũgĩtigana nake ngĩamba ningĩ ngĩcukuma ndĩ nyika ta mĩeri 6. Hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara anyoneire. O TikTok. O TikTok. Agĩkũhũrĩra thimũ. Ndahũrĩire akĩni inbox ona atanyonete nĩ mũrata wakwa anjĩria niliona mtu mwingine anaitwa Dada Sara amecomment video yako. Ngĩenda kũmenya ũcio nĩ ngũmenya no. Ndathiĩ rĩ ona itamũ inbox ĩte rĩ akĩni inbox. Wow. Akĩnjĩra tũcamanie twanjie wĩra. Na hau nĩho rĩu ndambire kuoya role ya gũthaka Gĩkũyũ na gũkorwo pastor. Wow. Rĩu hau nĩho watuĩkire pastor ũgĩetha kagoti gaka. Ngĩetha kagoti. Kagoti gaka rĩ. Ũyũ niĩ ngũkwĩra ngũkwĩria rĩ maheni. Ndigũkwĩra maheni. Kagoti gaka twathiĩte handũ kwa mũrata witũ tũthake. Yes. Na nĩ ndĩmwĩra rĩrĩa ngagĩa mbeca we ngakũgũrĩra thuti icio 6. Kagoti gaka rĩ arũgamĩrĩire na kohiki. Twathiĩ kwao ngĩrwo atĩrĩrĩ unaweza cheza role kama ya pastor, ngĩmwĩra no ndirĩ na kagoti. Akĩnjĩra niko na kagoti kanaweza kuwa ka pastor. Andehera nginya kuma thaa ici ndirĩ ndamũcokeria. Na ndũrĩ wakaruta. Na ndirĩ ndakaruta. Nĩ njũĩ nĩ ũkonaga, reke ndĩmũ address. Nĩ njũĩ nĩ ũnyonaga nako, no ti kwenda gwakwa ndagire gũgũcokeria. Gaka ingĩgacokia, andũ nĩ manjũra. Ndaga mũtu. Nĩ ndaga mũtu. Rĩu we ũhorere o ũguo. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa mbeca, thuti icio Ithathatũ. We nĩ amenyekanire mwenya kagoti. Ndoĩkaine. Ndiũĩ kũrĩa endagia mbembe. Ndiũĩ kũrĩa endagia mbembe. No nĩ njũĩ mũciri, etagwo mũciri. Yes. Mũciri. Yes. Gaka ngakũgũrĩra tũtandatũ. Ĩĩ. Na kauma 3,000 na macio. Nice one. Yeah. Tũtũ twa ma MCA. Ai, tũtũ ona hakĩrĩ handũ thiaga tũkabicana nao. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ Wow. niĩ MCA rĩ ona rĩu ndĩ MCA na MP tũtakĩre tũtagĩtwaranaga nao. Maybe governor or CS. That is my class. Ii, nĩ harĩa Nĩguo. tũkoragwo. Yes. Ehe, rĩu kuma rĩu kwĩ Dada Sara nĩ ũkoretwo ũgĩcemania bado na makomedian na angĩ na ta wa Kairũ. Nĩguo. Ehe, mũgũthiĩ atĩa ta tũhe kajani kau? Ah, No twĩre kana no ũrakĩruta wĩra na Dada Sara. Thĩinĩ wa comedy rĩ, kĩndũ andũ matarĩ mamenya, tũrathimĩtwo different. Yes. Na o mũndũ e kĩheo gĩake. Na niĩ ndingĩthaka ta wa Kairũ, ndingĩthaka ta Dada Sara, ndingĩthaka ta Njoki, nao matingĩthaka ta pastor. Yes. And to finish the circle, ĩtũnyitanithie circle ĩyo, no mũhaka akorwo na pastor, kona wa Njũgũ na wa Kairũ na mwana na mother. Nona no andũ aingĩ matikoragwo mamenye moĩ ũguo, meciragia o no mahote wĩra marĩ ika. Ah, Ati mimi nĩkĩo najiweza. matacutaga. Onokorwo nĩ mashoot rĩ, makinyaga handũ makakira o rĩmwe. Nĩ ũndũ wa monotony. Tondũ, yes, it is called monotony. Yes. Nĩ njũĩ gĩthũngũ. It is called monotony. Yes. Rĩu rĩ, na wĩiru. Yes, na wĩiru nĩguo. Industry nĩ ya andũ a wĩiru. Na ndũkanaiguĩre ũrĩa ũngĩ wĩiru. Yes. Tondũ we na ndũrĩ na thimũ yaku, na ndĩ na yakwa. O mũndũ ndarute wĩra wake. Nĩguo. Nĩguo. Ndũigĩrĩre mafans maku meyonere. O rĩrĩa Ngai augire nĩ ihinda rĩaku rĩ, nĩ rĩgakinya. Nĩguo. Koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũrutanithia na andũ aingĩ wĩra, noguo ũkũgĩa experience na noguo ũkũgĩa na exposure thĩinĩ wa industry. True, true, true. Nona? Tondũ niĩ ngĩthaka na wa Kairũ, mafans a wa Kairũ nĩ maranyona. Ngĩthaka na Dada Sara, mafans ma Dada Sara nĩ nĩ maranyona. No ingiuga atĩ nĩ ngwĩhota ndĩ nyika rĩ, where am I going? Ta ndĩ mũgũrũki. Ona ũngĩnyona tarĩ wĩiru wa ngoma. Na character ũyũ tũtonaga wĩtagwo wa Kamau rĩ, nĩ mũndũ wa mwana encounter nake kaũndũ handũ kana warutire kũ kĩũndũ kĩu kĩa wa Kamau? Andũ nĩ ahenania, hau ndikũhithana, tondũ nĩ muona agĩũka, no wa Kamau amũrehe. Uga aya matirĩ mona wa Kamau. Niĩ nĩ ndamuona. We nĩ wamuona. Na mũtikũnguthũraga nake ngũage kũrĩa. Kwa hivyo usidanganye watu. Angĩkorwo wa Kamau oka akũikĩria ngoma cia kũhenania, niĩ ndikũrũgama nawe. Na nĩ wetigĩra wa Kamau mũno. Hi, wa Kamau nĩ powerful. Nĩ ũgũrũki. Tiga kũmũhe kĩ, tiga kũmwĩra nĩ powerful. Nĩ ũgũrũki. Ona andũ a media wa- Niĩ ndĩrona andũ a media ngũage na gũkũ. Tondũ rĩrĩ, Yes. wa Kamau rĩ, ndirĩ ndakũhe thiri yake. Na nĩkĩo ngũraga. Okorwo nĩ ngũmenyete nĩwe ndingĩũrire. Yes. Ndarama cia kanitha nĩ irairwo. Tũring'aring'a nĩ tũrairwo. Do you imagine mũthenya wa 25 ndakorire wa Kamau akĩruga cabaci na kamũtĩ ka ndarama? Wisha. Wa Kamau nĩ Ĩyo nĩ evidence enough. Nĩye mũici wa ndarama. Nũ ũrakũnyamaria? Na tũring'aring'a. Ananinyamaria kwa kanisa. Wa Kamau tiga kũndora ũguo, wĩikare hau. Orera wa Kamau, Nĩ orera arera tũrĩkie hau, interview. Mshefa. Wenda interview nĩ ũgũka haha. Ngũcoka njarie nake baadaye. Haya, rĩu rĩ, hena kaũndũ tũtarĩ twamenya, ona niĩ included. Rĩrĩa mũraruta wĩra mwĩ makomedian na ingĩ rĩ, nĩ comedian ũmwe ũkoragwo ũmũhete wĩra ĩ, kana o mũndũ akoragwo na channel yake mũkerana ũmũthĩ ni supportini, rũciũ tũga support ũyũ, ũguo ũguo, kana mũrutaga wĩra atĩa? A very good question. Yes. He. Ndũkore Nĩ mũhunjia. pusi, ni Nĩ pusi. pusi. Ni pusi inatusumbua. Mũroi nĩ pusi. Nyau ici rĩ, nĩ irĩ powerful. Yes. Onawe ũngĩheo nyau rĩ, nĩ ũĩ ũrĩa gũthiaga. Yes. Pussy, pussy is strong but we leave it. Reke ngwĩre mũceba. Ah, niĩ ingĩhũrĩra thaa ici Dada Sarah thimũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩna video tũrenda ndĩrenda gũthaka nawe, ndingĩmũrĩ ndangĩndĩhia. Ona ndangĩkwĩra ndarĩ kuo. Ona ndangĩnjĩra ndarĩ kuo, ũka Ũre- tũthakĩre ha, ũka. No nĩ tũkoragwo na specific day ya ithuothe gũcamania, o mũndũ arute wĩra wake tũrĩ hamwe ithuothe, nĩguo mũndũ ainũke na wĩra wake. Oh. Koguo rĩrĩa nĩ mũgũcemania ta rũcinĩ, mũgeka wĩra waku, mũkaruta wa ũyũ, mũkaruta wa ũyũ, mwarĩkia nginya wa mũico mũkainũka. In fact tũcemanagia thaa 1 rũcinĩ, tũgatigana thaa 3 cia ũtukũ. Cia ũtukũ. O mũndũ hau nĩ auma na wĩra wa wiki ng'ima. O mũndũ. Ĩĩ. Wow. Rĩu hau ũgwĩtia ũ Koguo nĩ mbeca. teamwork. It is teamwork. Hau ũgwĩtia ũ mbeca. Noguo nĩguo andũ maremagwo. Niĩ nĩ twaruta wĩra wakwa, nĩ twaruta waku, ũyũ nĩ twaruta wake, ũranjĩtia mbeca ciake. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ũndĩhe ngũrĩhe. Wow. Tũtirĩhanagia. Wow. Tũrutaga wĩra ta arata, na hĩndĩ ĩyo tũraikara tũkĩrutanagithia wĩra na andũ, mũkoraga rĩu nĩ mũranyitana nginya mũgakorwo arata. Rĩu ũgakora acio nĩo arata aku akuhĩ, tondũ nĩo mũratindania nao, nĩo mũraranĩria nao ũguo. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi no fun kana nĩ wĩra? Comedy, does it pay in Kenya? Does it pay your bills kana we ũmĩrutaga for fun, ũkorwo hena wĩra ũngĩ ũrutaga? Comedy nĩ wĩra. And it pays. Hena andũ moragia atĩrĩ, rĩu wana ũcio wanyu, wana ũcio wanyu nĩ ũmũrĩhaga? Atĩ wana. Mũthuri, mũtumia, wana ũyũ wakwa no ngũige gwakwa mwaka. Mona mũkĩruta wana. Ĩĩ, ngũheaga irio, ngũracĩrie. Ona ndacĩrie brother yaku. Yes. Nĩ wĩra ta ũrĩa Nĩ wĩra ũngĩ, ta ũrĩa kazi ni ũngĩ. kazi. Yes. Ĩni. Wow. Wĩra nĩ wĩra mũceba na reke ngwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa itangĩgĩtĩkĩra kũgũa ũguo. It is not fun kuanguka. Ona we ũkĩũĩ. Ĩĩ, nĩguo. Akĩ mũthenya ndagũire ngĩkĩra na kĩrĩa haha. Na marĩ ma mũthuri. Ai. Marĩ ma mũthuri. Matũ. Manyamũ. Ĩ, ndiũĩ harĩa, tondũ harĩ gathaka-inĩ rĩ, ngwĩciria nĩ ahĩkĩtwo. Na harĩa aumĩte, nĩ arĩte wega. Ũkĩmakomera hua. Na okorwo we mũthuri nĩ ũratuona, nĩ wairirie mũno. Na ũthiĩ thibitarĩ. Mũndũ nomo by the way, kũiria nĩ kũũru. Na wĩra nĩ ũkũrutĩka? Ah, nĩ gũkĩra na kũhura na kwenderea. Ĩ, fan maragĩeterera marehere. Nĩmetereire wĩra. Na ndũngĩpostĩra fan wĩna kĩnyamũ haha. Ĩ, nĩguo. Wow. Ũguo nĩguo tũrutaga. Rĩu rĩ, ta rĩu wanjĩra twarĩkia interview ĩno rĩ, gwakinya gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ rĩ, hena handũ ũrathiĩ shoot. Rĩu no ũrathiĩ gũcemania nao bado? Aca, nĩ angĩ. Ĩ, na inyuĩ. Nĩ angĩ Tomoko nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ndakwĩra exposure is needed. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra to kuga no mũhaka tũrute nao. Nĩ tũrauma mũndũ agathiĩ akaruta nangĩ. Rĩu ta o thaa ici itangĩkwĩra harĩa marĩ. Ndũngĩmenya kũrĩa marĩ. Tondũ mena AD. Ndigwĩra labda ena mũndũ wake, ndiũĩ nĩkĩ mareka nyũmba. Nĩguo. No andũ erĩ me nyũmba nginya thaa ici rĩ, ũkĩũĩ nĩ he kĩndũ mareka. Nĩguo. Nĩ kũgeithania marageitha. Inyuĩ geithaniai. Yes. Ĩĩ, na ithuĩ tũcicarie. Mwarĩkia kũgeithania, ĩ? No sawa. Ĩĩ, hũranai werũ biũ. Kwisha. Rĩu rĩ, tũtanarĩkia, hena mũndũ ũreciria ũkiuga atĩ nĩ muonaga mbeca na comedy, no rĩrĩa mũrĩthiĩ live mugage tap tap, ehe, nitumie gift, nĩ platform irĩkũ cimũheaga mbeca? Ĩ hihi nĩ mwĩtagwo ma events? Ehe, nĩ mũthiaga kũndũ ta mohiki-inĩ kana government events, kana mũgĩaga mbia atĩa through comedy? Comedy rĩ, to mũhaka njuge tap tap. In fact, niĩ ona ũngĩndora mũno ndingĩraga live. Nĩ ũkoraga mũndũ ena ka hardware gake, ũka thakĩra video, kora ena gathibitarĩ, ũka kanyũthi, ũka Mũrĩhagia Ũgakora atĩa? Mũrĩhagia atĩa? Na o mafans o aya mũceba, ũkoraga angĩ nĩ agũikĩria kĩndũ ũguo. Nĩguo. No ti kuga atĩ nĩ kwaga tũkwagĩte. Aragũikĩria tondũ nĩ akenaga nĩ wĩra waku. Nĩ ũmũkenagia. He mũndũ anjikĩirie mbeca kĩnjĩra mami witũ ararĩ mũrwaru for the last 2 months, ndathekete, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩmuonire ga video gaku, mami egũthekete. Akena. Akena. Mũndũ ũcio nĩwona nĩ wamũkenia tondũ mamu wao nĩ akena na ndarakena. Akĩigua tu akũ bless. Agũikĩrie Akani kĩndũ. bless, akani bless tu hivo. Ĩ, arani bless na niĩ ngĩkena mũno. Nĩ tũkenaga nĩ andũ rĩrĩ nĩ mahuru marĩa matũmagwo nĩ Ngai za za magoka ũguo. Rĩu nawe mũhunjia rĩ, ũkĩrega gũkĩgũra gacati kangĩ we nawe ĩ, na wagĩtũmĩirwo kĩndũ. Ndũnoka gwakwa ũndore ũrĩa njĩkĩrĩte. Ĩ, na mwĩroreri hata wewe unaona yeye akona kaputura, akona kaputura. Rĩu ara okire we ũhothete mbeca cigana? Njĩkĩrĩte kĩnyatha. Anetha kinyasa. We nĩ mbeca cigana ũhothete thĩinĩ wa kanitha? Rĩu ndĩhothaga. Nĩguo O pastor kiumia. ekĩre ũũ. Eh? Akona ti mũthuri wa Wakamau aheire. Ĩ. Ya. Kwica. Ona aigua nĩ agũrũkaga nĩ rĩmwe kwĩna heho. Ta thaa ici e sawa. Thaa ici e sawa. Kwĩna ũrugarĩ e sawa. Thaa ici e sawa. Kũngĩheha rĩ, nĩ manyitanaga. Wow. Rĩu ndĩrore kamera ĩyo. Ĩĩ. Wa mbere tũtanarĩria clients, tamba warĩrie wasanii arĩa matanyitanaga na arĩa a wĩiru. Ĩĩ. Acani arĩa mũtanyitanagĩra na arĩa a wĩiru, ndongomothi ici mũtirĩ hakiri na mũthikĩrĩrie na ndamwĩra ũũ ndĩ pastor. Ĩ, reke ngwĩre, there is my mentor araugire atĩrĩrĩ, itina rĩaku rĩ, ĩ? Itina rĩaku rĩngĩgĩa mai ndũngĩrĩte tondũ nĩ rĩaku, ũkũinũka ona Wĩra meo nĩ thimo ya Gĩkũyũ. Na aca miceba nĩ ma atĩ itina rĩaku rĩngĩgĩa mai no ũte. Ndũngĩrĩte, aca. No ũte atĩ ũtinio ũrĩtige harĩa ruma Aca. na ndũgũthiĩ kũrĩthambia mũciĩ. Koguo comedians, inyuĩ mũrĩ aitũ na tũrĩ anyu. Tũngĩaga kũnyitana, ũgũtũra hau wĩ nyika ta mũrogi. Arogi nĩo manyitanaga. Na reke ngwĩre, nona mũndũ wĩ wĩiru, graduation ĩyo next akoragwo e mũrogi nĩma. Ũiru nĩ kĩrathi. Wĩiru nĩ kĩrathi. Na warĩkia kĩrathi kĩa wĩiru, rĩu ũthiaga kũrogana. Ũgatuĩka mũrogi. Ũgatuĩka mũrogi. Ndũkanakorwo mũndũ wa wĩiru, teithanagia na arĩa angĩ, nyitanĩra na arĩa angĩ. Nĩ inbox ciakwa nĩ ũiguaga nataka kushoot na wewe, ũka, tondũ ona twashoot rĩ, nĩ kanua gakwa ũkũthiĩ nako. Ũtinda ũkĩrora atĩ anga we wĩna followers aigana. Followers nĩ kĩ? Ndũkanetĩĩre fans, never, never ndũkanetĩĩre fans. Fans aya mcefa hawa ũroanĩkwo nũi ciaku thaa ici irouma megũkwarĩrĩria na no marakũhũragĩra makobi. Wĩigue o magĩkũruma. Andũ aya nĩ kũgayana tũgayanaga. Ndanahũrĩra wasanii maigana ũna ĩ, akarora following yake, agacoka akarora ya Mshefa TV, kamenya we nĩwe wĩkũ. It's a null and void. Eh? It is access denied. Akona ũguo. Nĩkĩ rĩu wanyima interview nĩkĩ tondũ wĩna following nene kũngĩra? Ah, Ũrona tarĩ kũni okay kũni support rĩ, hena thĩna ũrĩkũ wani support? Andũ aingĩ rĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ta wĩiru wa ngoma rĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra followers ndũkanetĩĩre nao, tondũ wahota gũkĩra kĩroko upate hauna ndũrĩ. Eh, nĩ ndĩronire nĩ mekaga ile kitu ya follow. Wanakusalimia, wanakusalimia. Na reke ngwĩre, to gain one follower niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Na ku lose one follower nĩ kwĩyũria wĩyũragia, ĩ hihi nĩ kĩ njĩkire? No ndũkanonie followers nĩ ũrĩ mwĩtĩo na tũkĩ industry mũndũ akũraga nĩ gũkũrania. You light my ĩtagwo atĩa? Ndingĩririkana. Gĩthũngũ nĩkĩo. Gĩthũngũ nĩkĩora. Reke njuge na kĩrĩa na Gĩkũyũ. Mũigai wa Njoroge ainire akiuga atĩ ũngĩkona gakara ka mwaki handũ, kahuhĩrĩrie, tondũ wahota gũkorwo mwaki mũnene. Ũcine gĩtuamba kĩa thĩna wothe. Nĩguo. Si ndio? Yes. Itakĩũĩ interview ĩno nũ ũranyona. Nĩma. Hi Honorable Gachagua. Ũyũ Gachagua hana labda nĩ aranyona. Toko by then arerorera show ĩno. The deputy president. Najua huko umefanya ile kitu alikwambia. Na niĩ kuma ngoro yakwa gĩtina nĩ ngwendete. Nakupenda sana. The people's deputy president. Wachana na wao wakufanyia ile wanakufanyia. Wachana na wao kabisa. Gachagua. Eh, nita nĩ mũndũ witũ ũyũ. Eh? Koguo ũrĩa arerorera show ĩno ĩrororerwo nĩ andũ over 1 million. Yes. Villager 001. Ũcio nĩ villager. Wow. Usiguze mũrima. I love your spirit. Rĩu rĩ, tũkiuga tũrĩkie rĩ, no nyende warĩrie client kana fan ũrĩa wĩna ũhiki, ũrĩa wĩna event, ũrĩa ũngĩenda gũthekio, ũrĩa ũngĩkorwo wĩna kaũndũ gothe angĩbatara comedian Thank na you. ũrĩa angĩkuona. Ĩĩ. Na njuge ndĩ single. We niĩ nĩ nyendaga gũtheria. Kana mũhunja, mũhunja ndarĩ na mũndũ wa kũmũrugĩra. I am single searching, but searching female. Hau no mũhaka Hau no nginya ũtherie. ũtherie. I am searching female. Maũndũ nĩ mathũku. Eh, gwathũkire. Ĩ, ndũgecirie ndĩracaria ĩ. Wĩcirie nĩwe ndĩracaria, ndacaria female. Female. Ĩ, rika rĩ, rika no rĩothe, bata nĩ akorwo e female. Ĩ. Nĩ destiny connector. Ndĩuge We ndũrĩ ndũrarora rika. atĩ ndũgũca atĩ nĩ mumamas nũ wakwĩra Ngai akiugĩte gũtonga na Angĩ njĩra ĩyo. ũgakũnengera service ya V8. Ĩĩ, no Ũthiage ũnege. nayo cuti. Ah, abu ũnjĩre ndigana nake wĩ taũ. I live my life. Reke kwanza njarĩrie mumama ũmwe. Uko hapo na miaka 95 rĩu ũcio hakuhĩ gũkua. Wĩna mĩaka 95 eh? Na nĩ ũracaria kamũndũ kena megutha, mwanake mbaru mbaru, Mwanake ũrĩ kũhoyagĩra. Mwanake arĩ kũhoyagĩra, eh? Ndĩ haha, eh? Nĩwe ndĩracaria. Eh, mĩaka ĩno ĩtano ũtigĩtie wĩikare free by the way, Nanyita? Yes. Rĩu reke njarĩrie client. Ũcio nĩ rĩrĩ, nĩ Gachagua. Eh, no uge nĩ Gachagua. Ũkore nĩ Samido. Eh? Athake. Sami magĩire indo. Eh, Samido athiĩ mũrĩmo kuona ũ. Eh, athiĩ kuona ũrĩa ĩndĩ. Ndaiguire Samido akiuga nĩ agĩire indo. Agĩire. Mũrĩmo mũrĩmo no ta gĩcagi. Ai mũcoki rĩ. Athiaga mũrĩmo tarĩ kĩoro hua hua. Niĩ ndingĩthaka na mũcoki. Mũcoki indo na noĩ no mũthigari. Nĩguo. No nĩ mahĩtagĩria mũcoki, nĩ marona mwĩrĩ wake na makamũnengera mũcinga mũritũ kũmũkĩra. Mũnyihanyihie kiro cia mũcinga wa mũcoki. Eh? Samido nĩ he mũthenya tũracamaniri nake na ndĩrona nĩ maratũhomeria mwana. Nĩkĩo atangĩgĩa I mũndũ. don't know what is your aim. Ĩno ĩ Samido ena mũcinga athiaga ũũ. Niĩ ngeciria nĩ ngita, kumbe nĩ mũcinga ũcio. Eh? Ah, tigai gũtũhinyĩrĩria mwana. Mwache. Rĩu njaina client. Yeah, arĩrie clients. Client wĩ hau nĩ ũrenda tũke hau wĩra-inĩ haku tuanguke? Nĩ ũrenda njũke hau haku wĩra tũthake ga video kamwe? Niĩ ndirĩhagia goro. We ta hũrĩra thimũ wĩigue goro wakwa nĩ mbeca cigana. Namba nĩ yũke. Namba nĩ yũke. Ya, na noyo ya M-Pesa. Ĩĩ, na noyo ĩ kila mahali. Na to nginya ũkorwo wĩna wĩra, by the way. Angĩkorwo nĩ agũkenia mwĩkĩri ona kanyamũ. Aya. Ye, onokorwo nĩ ũrenda njũke ndĩmũkenie mwĩ date na your wife. Eh, bata nĩ mwanjia mechi nyume. Weherere. Ĩ, mwanjia kũgeithania rĩ, tondũ reke ngwĩre Na mũceba. makĩrĩha mbere. Ĩ, makarĩha mbere tondũ ningĩ mangĩanji mũthako ũyũ rĩ, ona kũmeheranĩria nĩ thĩna. Nĩguo. Namba yakwa nĩ 07 13 719 030. Njokere. Yes, na nĩ ngũmĩandĩka hau Ĩni bado. nĩ ekwandĩka. 0713 719 030. Yes. Social media handles? TikTok nĩ Pastor Kinoru. YouTube no Pastor Kinoru. Facebook no Pastor Kinoru. Bluetooth no Pastor Kinoru. Instagram no Pastor Kinoru. Ona M-Pesa nayo Flashare. wacenjirie. M-Pesa nayo ndacenjirie. Ii, nĩ ũndũ wa fitina. Eh, fitina za hapa na pale. Ii. Nĩgetha ona Wakamau ona ũngĩgĩtũmĩrwo kĩndũ ndagakĩmenye. Wakamau tigana nake, nĩ anungagĩra mbeca. Mbeca nĩ mũkoroku, anungagĩra mbeca kũnungĩra. Yes. Rĩu nĩ ndakena. Ona ni nĩ ndakena. Asante sana nĩ ũndũ wa kũhe kahinda kau wahe. Ĩĩ. Ah, mwĩroreri nawe angĩkorwo nĩ wanjirie show ĩno hamwe na ithuĩ na nĩ wahota kũrĩkia hamwe na ithuĩ na nĩ ũramenya ndũrĩ ũra subscribe, tamarĩrie tamarĩrie ma subscribe tondũ no kwĩrorera. Ke ngwĩre na ndikamwĩtĩre bishofu. Bishofu wakwa nĩ wa neno. Tagwo Ng'ang'a. Commander. Tondũ angĩũka haha angĩkũria unakosa kusubscribe ufanye nini? Na nĩ thaa ici by the way ndĩrakwĩra ũguo ũkĩroragĩra, tahutia ga subscribe kau. Subscribe. Subscribe ma ona kwa mwanake ũyũ kũnunge gĩtũngũrũ. Tiga ngoro ya wĩiru, tiga tondũ ta imagine thimũ nĩ wahũrĩrwo thaa ici ĩ nĩ wabutwo wĩra. Isha. Na ndũnetĩkĩra ũngĩa subscribe. Ukisubscribe Wathũka. huyu kazi kwako kunakuwa kuzuri. Umenunga kitungulu. Kumenunga. Kumenunga kitungulu. Yes. So guys, subscribe for great shows lined up for you. Tusemanie video ĩngĩ. Ciao. May God bless you.